Andũ. Na nĩ ngatho mũno o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩhokera ihinda rĩaku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtambũrũko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha atĩ andũ 13 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 9:30 kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Kaplong kũrĩa mwena wa Bomet, na mũtino ũrĩa ũkuruhanirie ngari 3 ihinda-inĩ ro rĩu. Andũ angĩ makĩria ma 10 nĩ magurarire kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha rĩrĩa mũtino ũngĩ wa ngari ũhanĩkire ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Andũ 13 nĩ makuire na angĩ 11 matigwo na nguraro njũru mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ barabara-inĩ ya Kaplong gũthiĩ Kericho, ũgĩkuruhania ngari 3, rori, matatũ na ngari nini. Uchunguzi inaendelea, but preliminary investigation inaonyesha ile gari ndogo ilikuwa na watu walikuwa wanatoka sherehe na walikuwa wanapiga muziki ya juu sana, and they were not very careful on the road. Ihinda-inĩ o rĩu mũtino ũngĩ nĩ ũratigirie andũ matanyihĩire 10 na nguraro na marahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Coast General Hospital kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire ũtukũ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa mbathi ya andũ 52 ya kambuni ya Tahmid ĩrĩa ĩraumaga Mwembe Tayari ĩragĩire na thĩna wa breki thutha wa kũremwo nĩ kwambata kĩrĩma na ĩracoka na thutha na thibindi ya igũrũ ĩroka ĩgũthĩte ngari ĩno ya matatũ ĩrĩa ĩrarĩ na athii merekeire Mikindani. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie ũrĩa marahonokire gĩkuũ ciarera, amwe ao makĩrũga kuma ngari-inĩ ĩno. Ghafla nikaona kama mtu ameruka kwa basi, pia mimi nika decide nikaruka. So immediately kuona jamaa walikuwa wanakuja na boda wanaingia kwa line mahali basi ilikuwa inakujia, lakini unfortunately like ilikuwa on their side wakaruka. Basi kapitana ile bodaboda, ukienda pale kwa ile basi utapata bodaboda iko chini ya basi. Nikaona basi mbele yangu inakuja na nyuma iko mbio, alafu mbele yangu ilikuwa na Nissan nyingine. Ilipofika ile Nissan ikaja katuonga sisi. Sasa mimi nikashtukia, niko hata niko fanya kushtuka niko chini ya gari. Arĩa mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Coast General Hospital marĩ na nguraro magĩtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire hinahi. Sasa ile kusimama nikishukisha abiria, nimeona gari ya Tahmidi inarudi mbio speed na reverse, imeshindwa kupanda ile mlima inarudi na reverse. Sasa ndio ikakuja ikatugonga sasa. Jumanake mimi ndio mtu wa mwisho kushukisha kwa ile gari. Jumanake wakati tumegongwa ile mlango yangu imenishinda kufungua. Nilikuwa nimetoka kibarua nikapandia gari hapo za kona Shimanzi, gari ya Mikindani. Sasa tulipokuwa tuelekea Mikindani, nilipofika hapo Kibarani nikatoa simu yangu, nilikuwa nataka kulipa na M-Pesa. Mara kidogo nikasikia impact, kitu imetugonga. Kapoteza fahamu kidogo tu kama sekunde kadhaa. Akiaria thutha wa gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, MCA wa mwena ũyũ wa Kibarani Franklin Makanga nĩorĩtie rũhonge rwa NTSA gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gũtigĩrĩra ngari ciothe nĩ ikinyanĩire. Rũhonge rwa NTSA mwena ũyũ rũkiuga nĩ rũkũrũgamia marũa ma ngari ĩno ĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Maafisa wa traffic wala wa NTSA na wale wenye magari waweze kuwajibika kuhakikisha kwamba magari yao yameweza kufanyiwa service. Lile basi la Tahmidi ambao lilirudi nyuma, kwanza tutahakikisha license yao tumeisimamisha ili waje wajibu. Kuna watu wamezembea, wale wenye magari, madriver na pia wale ambao wanafanya inspection. Kwa sababu gari nyingi ukiangalia accident zake zinatokea kwa sababu ya malfunction. Naomba serikali wachunguze sana magari ya masafa marefu. Waangalie hizo speed governor, waangalie hiyo mechanical problems, ndo ajali kama hii isifanyike tena. Kambuni ya bathi ya Tahmid nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩgĩkĩra mũkonde mũtino ũyũ kũhanĩka na kuga bathi ĩno ndĩrarĩ na athii na ĩrathiaga kũrĩa cigagwo. Gũkũ ĩgĩtangatha mũtino ũngĩ ũhanĩkire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩkuruhania bathi yao mwena wa Gilgil barabara-inĩ ya Mombatha gũthiĩ Naikuru na ndereba atigwo na nguraro na amwe a athii no nĩ mararigitwo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tũgakĩhoera bamĩrĩ iria citete endwa ao thayũ mũingĩ na arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ tũgakĩmahoera kũhona kwa naihenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu nĩokĩrĩire President William Ruto kumana na kũingĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari cia kaunti na gũcirugũria. Rĩu Odinga akiuga atĩ mũtugo ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra kaunti nĩ ciakundererio kĩgĩna gĩacio mũgarũ na ũrĩa gatiba yathanĩte ta ũrĩa Baterua Mwangi aratũmenyithia. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũmũthĩ akinyĩtie kaunti-inĩ ya Mombatha hamwe na atongoria kĩhĩri kuma kĩama kĩa ODM haha gĩkinyia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra kũrĩkĩrĩra kwa mweri wa Ramadhan ndini-inĩ ya Gĩithĩramu. No gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩatuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti, haha Odinga akĩoneka gũkũnjĩra ngundi President William Ruto akĩmũkĩrĩra atekwĩhithania kumana nake kwagithia hinya thirikari cia kaunti. Lakini matibabu imekatiliwa, mambo ya miundo msingi imekatuliwa, mambo ya ukulima imekatuliwa na kadhalika, lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapiga sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kuringana na Odinga, President Ruto akoretwo akĩingĩrĩra ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaunti na ũrugũria wa tabarĩra ta waki wa thoko na barabara cia gĩkĩro gĩa gwakwo nĩ kaunti. Rĩu Odinga akiuga mũtugo ũyũ nĩ mũgarũ na watho na werekeirio harĩ kũima kaunti mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra ici nĩguo ikinyanĩrio nĩ thirikari nene. Pesa hiyo ingekuja hapa mkononi ya Bwana Abdul Somad hapa ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy wabunge wanakataa nayo. Mbũkĩrĩra kũrĩ President Ruto itinathirĩra hau kuona no atũngĩtio njorota no kumana na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ kwaga kũhuka. Rĩu atongoria kuma kĩama kĩa ODM makiuga haha nĩho kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kĩa mũingĩ kĩhorokagĩra. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe. Wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Kuna madai mazito sana ambayo ametoa Mheshimiwa Justin Muturi, na tungemuomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo ako nazo ili Wakenya waweze kujua ukweli ya yale madai ambaye ametoa. Ona gũtuĩka Odinga nĩ arakoretwo ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na President Ruto ica ikuhĩ, rĩu atongoria kuma kĩama gĩkĩ makambĩrĩria kũgarũrũka President na kĩranĩro kĩrĩa mamũhete gĩa kũmũnyita mbaru igana kwa igana, rĩu makĩambĩka kuga matikwĩrorera makirĩte rĩrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ ũru. Hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi haja yetu ya kuungana na Zakayo na Kasongo, tunataka rasilimali ya nchi igawiliwe kwa haki. Kila mtu katika nchi yetu apate haki yake. Si lazima tukae na Kasongo tuambie tafadhali gawa vitu kwa haki. Na asipogawa kwa haki, sisi tutaambia yeye. Sisi hatuogopi mtu. Na tuko kwa chama chake, sisi tuko ODM, yeye ako UDA. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ nĩkĩranĩire atĩ no nginya gĩgakorwo irebe-inĩ gĩturwa-inĩ kĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Rĩu mĩario ĩno ĩkĩonania atĩ ODM ndĩharĩirie gũkanaingĩra ngirimiti-inĩ ya ũiguano harĩ kũrũgamia mũndũ ũmwe na mwaho wa Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Wakati uchaguzi ukifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio itakuwa kwa kiwanja. Tunataka chama chetu ikae imara. Unajua ya kesho Mungu ndio anajua. Sisi tumejipanga na ya leo. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba nĩ athĩtwo gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu agĩkwĩrwo gũcogera mũingĩ na ciugo cia gũkĩrĩra President William Ruto ũrĩa Gathoni areganĩte naguo, ũndũ ũrĩa Gathoni areganĩte naguo akiuga atĩ arakorirwo nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa ma wĩgĩmaine na thirikari. Nĩ mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtabanio nĩ President William Ruto na mbatũ ya atongoria makĩria arĩa mamũnyitaga mbaru ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia gĩkĩ gĩothe. Nitakuja na SCC wa Mbere Division. No icera rĩrĩ rĩkambĩrĩria kũrehe ciĩko cia gũthagathagio kwa atongoria arĩa mataiguithanagia nake, ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkũnji araikirio ngono ndagĩka nini thutha wake gwĩkinya taũni-inĩ ya Embu kũrĩa president aratanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Manyatta. Nyingĩ ikĩyumĩria cia itũmi ciake gũikio ngono na kwaga gũtabanĩrio thitango o ciothe. Thutha wa gũikio ngono mathaa-inĩ ma thaa 11, Mũkũnji ũrĩa ũkoretwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa marang'ethera thirikari ya Ruto na njĩra nene kuma kaunti ĩno aracokire kũrekererio president arĩkia icera rĩake kaunti-inĩ ya Embu gĩcigo kĩa Manyatta, ciũria nyingĩ ikĩyumĩria cia itũmi ciake gũikio ngono na kwaga gũtabanĩrio thitango o ciothe. Nakuo mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba arokire gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩathĩtwo gwĩkinya ceceni-inĩ ya borithi ya kaunti ĩno. Gathoni agĩtarĩria atĩ atũngirio thimũ nĩ abitha ũmwe wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũmwathĩte gwĩkinya ceceni-inĩ ĩno, no kũrĩ na aruti wĩra atandatũ kuma wabici yake onao mekũhũrĩirwo thimũ. Ta njĩra ya kũmũguoyohia, mũmbunge ũyũ atarĩria atĩ ngari cia maabitha arĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩ a kuma rũhonge rwa DCI irokire hakuhĩ na gwake mũciĩ mwena wa Membley kũrĩa nao aruti wĩra ake atandatũ mekĩrĩte mũkonde gũkorwo marĩirio nĩ maabitha aya kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Ũtukũ nĩ kũrĩa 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 tau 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 tau. Kũrekũĩrwo gĩtũmi kĩnene kĩa Wamũchomba gwethanwo nake nĩ gũkorwo akĩng'ethera President Ruto na aruna ake atekũguoyoha. Kwa mũhiano mũcemanio ũyũ ũrĩa ũraharĩirio mũthenya wa ira kũrĩa Wamũchomba arokĩrĩire President Ruto kumana na ciĩranĩro itahingaga. President William Ruto oke atũhe maendeleo harĩa Waruhiũ, na niĩ ndĩmũririkanie bara ya Mau Mau ĩno ya kũringa kuma kwa Mboga gũthiĩ nginya harĩa Maringĩ nĩ atiganĩirie atũthondekere. Ndĩna rũtha rwanyu kũrĩa Waruhiũ arathondeka, ndagoke atwarĩrie gĩthweri acoke oimagare mũradi ũcio ũrege kũrĩka, arĩkie tũnyitane na Wamatangi twĩkĩre makorobia kũu mũcokie mbeca mũhuko. Hau nĩ hega. Barabara ya Gĩthũngũri ya Mau Mau ĩyo matiganĩirie nĩ marĩkie matige Hezekiah Zaburuasi. Mũmbunge ũyũ augĩte President Ruto akoretwo agĩkururania na kĩmumu kĩa aruna ake arĩ itanya rĩao rĩkoretwo arĩ gũũkĩrĩra arĩa mataranyita thirikari mbaru. Haha agĩũkĩrĩra na njĩra nene mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akiuga nĩwe gĩtũmi kĩmwe kĩa mũingĩ wa kĩrĩma kwamũkana na ũtongoria wa President Ruto. Ũcio menyerete kũruma Gathoni akĩmwĩtaga maciugo na maritũ akĩaragia cia kahũa kwao gũtarĩ, mũmwĩre akindĩrie Gĩkũyũ gũkũ okorwo nĩ aroka oke enyihĩirie andũ a Gĩthũngũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia. Na nĩ ngatho mũno Nduta wa Mbuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Nĩ tũracokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo. The fun never stops on Star Times. This Easter and April school holidays. Get ready for non-stop adventure, laughter and learning for big and little kids. Oh wow, that sounds wonderful. Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. Dive into the best kids entertainment with Boeing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes and Cartoon. There's something for every little explorer. Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. What do you say to that? For endless fun, action and discovery all holiday long. Download Star Times on app and enjoy your favorite shows anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ugie ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo ti gikuo. Andu makoragwo mena perception ya ati TB ni gikorora. TB hatire kiga gitangihutio ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tiga mukoroko. Tafune chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Ala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which right, is better than cure. Nikio tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, wathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Ngĩcu wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacera nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV na tũgũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti kwa ihinda rĩrĩ, na atĩ President William Ruto nĩ augĩte ya Kenya mangĩkaga kũiganĩra nĩ wĩra wake gũkinyĩria mwaka wa 2027 nĩ aharĩirie gũkainũka agĩtiriha icera rĩake rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo kĩa Othaya. President oho nĩ akomithirie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩrĩrio nĩ ang'ethanĩri ake agĩkinyĩrĩria rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Si ule atapita mtihani ataendelea. Kaunti ya Kiambu nikuo President William Ruto atirihire icera rĩake rĩa ũkũria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mbere ya gũkinya gũkũ, Ruto ambire kwamba hema kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩambĩrĩria na gĩcigo kĩa Nyĩrĩ taũni, thutha ũcio erekera Othaya. Neno arĩ kaunti ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene wa kĩũteti. Ateti nĩ monekanire gũthima mĩario yao na amwe maga kwarĩria mũingĩ, hihi magĩtigĩra kwarahũra morũrũ ma kĩũteti kuma kũrĩ mũingĩ. Na ule ataanguka mtihani si aende alime. Ruto auma hamwe na atongoria matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na minista matiganĩte. President agĩthiĩ na mbere kwĩranĩra ciĩranĩro kĩondorita, noho auga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi mirioni 920 cia kũrĩkia barabara iria ikwamĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na ukija tumepata mambo kama stadium hii, Your Excellency, miaka 7 imekwama. Asante sana. Na mimi nataka nikwambie Bwana Kagwe, you have my support 100% as we manage this sector to make sure that it benefits farmers. Na tumerelease 920 million shillings wiki hii kufungua zile barabara zote zilikuwa zimekwama. Arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Othaya, Ruto nĩ amenereirie ũteti ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, we akiuga nĩ eharĩirie gũgetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Akenya mangĩkonania kwaga kũiganĩra na wĩra wake. Si kuna siku mtatufanyisha mtihani ama namna gani? Si 2027 mtatufanyisha mtihani? Si ule atapita mtihani ataendelea, na ule ataanguka mtihani si aende alime? Iko shida gani? Si nyinyi ndio mtanyorosha maneno? So sikizeni, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo, hakuna haja ya kusumbua wananchi na vita na fitina. Wacha kila mtu afanye kazi ile alipewa. Ruto agĩthiĩ na mbere na kuga mũingĩ ũkahũthĩra ũthii wa na mbere ũrĩa ũkinyanĩirio kũgereka kabiru atongoria gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya. Tuko pamoja. Sema mambo ya masoko, umesema mambo ya TVET na mambo ya ICT hubs. Hakuna hata neno moja rais ametaja chama ya kisiasa. Na hapa tuko na barabara nyingi ambazo zinaendelea. Na nimekuja hapa na PS wangu wa mambo ya barabara Bwana Mbogwa. Na nataka tukubaliane, wiki hii tumetoa pesa shilingi bilioni 3.6 ya Kiambu County. Nona gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne Wamuratha matinahonoka kumana na morũrũ ma mũingĩ, igeria rĩao rĩa kwarĩria mũingĩ rĩgĩtũngio ũregani na inegene. Kushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki. Sasa nyinyi, nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Mũtongoria wa bũrũri atirihire icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gathoni wa Mũcomba arĩ ũmwe wa arĩa maronekana kwagagio nĩ kwaga kuonana rũheni rĩtwa rĩakwa na thirikari ya Kenya Kwanza. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda kaunti-inĩ ya Kiambu. Reke rĩu twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ atongoria arĩa marakĩonekana hihi ta marora njĩra njikanĩrio ya mĩario ya thoni gatagatĩ ga atongoria matiganĩte a kĩũteti kũgerera nenda cia ũkinyanĩria nĩ ĩtigĩte kĩũria kĩnene kĩgiĩ kana atongoria ethĩ nĩ makinyanĩirie ikĩro cia kwĩhokerwo ũtongoria. Mĩario ĩno ĩikanĩirio hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrĩa ya kuonania mũthutũkanio wa kĩũteti kana mũthukanio wa kĩũteti gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ ngũrani no kana no bũrũri ũtigĩtwo ũrĩ na kĩũria kĩa nĩkĩ kĩngĩtũma amwe a atongoria kana gũkonekana ta thoni na rũkobe ciathirire. Kulea hawa viongozi saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii. Awa kina Kimani Ichung'wa. Nĩ mĩario ya President William Ruto mbere ya ambĩrĩirie icera rĩake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. No gatagatĩ-inĩ ga icera rĩrĩ mbica ya ũrĩa atongoria aya marakũrio yumĩte ĩrĩ ngũrani na ũrĩa President augĩte. Kwa mũhiano ĩno haha nĩ mĩario ya mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Ichung'wa agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ ang'etheri yake ya kĩũteti, no ciugo iria arahũthĩra maitho-inĩ ma President nĩ ciugo cirĩ na ũritũ wa thoni. Kelele tuwaachie kelele, wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime kana tiguo, na ũrĩa wameria hĩa tũkarenga hĩa nĩguo. No niĩ ndirĩ hingo ngetĩkĩra nyenderio guoya nĩ mũndũrũme ena kĩrĩa igĩrĩ na niĩ ndĩ nakĩo. Nenda cia ũkinyanĩria kiumia gĩkĩ cihũthĩkĩte nĩ amwe a atongoria ethĩ ũteti-inĩ gũcenjania mĩario ĩronekana kwaga itĩo. Kwa mũhiano, thutha wa President gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Nyandarua, Ichung'wa nĩ augĩrĩirio nĩ mũingĩ akĩwarĩria. Nĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Kararũ na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya. Na haha mĩario ĩkĩambĩrĩria gũikanĩrio nenda-inĩ gatagatĩ gake na seneta wa Nyandarua John Methu. Methu akĩonekana kũnyũrũria Ichung'wa nĩ kugĩrĩrio. Ichung'wa nake akĩmũcokeria na mĩario ĩrĩ na ndũmĩrĩri hithe. Gũkũ nake mũmbunge Oscar Sudi makĩingĩrĩra na njĩra ya kũnyagia mĩario ĩtarĩ mĩcunge. Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii. Thĩinĩ wa mbica ĩmwe ya video ĩrĩa ĩranyagirio nenda-inĩ kiumia gĩkĩ, seneta Nyamu maraiguĩka makĩhũthĩra ciugo citangĩgweteka na ona gwathĩrĩra na njĩra ya ciĩko wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya. Mwena wa thirikari ũkoretwo ũtumĩirie atongoria yao na thengia wa gũkorwo matarĩ na gĩthimi kĩa mĩario ĩrĩa mararekereria nenda-inĩ cirĩ na makiri maingĩ ma arũmĩrĩri. Acio matindaga makĩruma matangi gũkũ, rũciũ nĩmoke magerie. No mwena ũngĩ naguo atongoria arĩa maronekana kũng'ethera thirikari na mĩario, kwa mũhiano mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũrunawe wa Manyatta John Mũkũnji makagagio nĩ thirikari. Na niĩ ndĩmũririkanie bara ya Mau Mau ĩno ya kũringa kuma kwa Mboga gũthiĩ nginya harĩa Maringĩ nĩ atiganĩirie atũthondekere. Ndĩna rũtha rwanyu. Maya magĩthiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ, mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji ararĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũgacerũ kũrĩa arahinyĩrĩirie bata wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga atĩ nenda no cihũthĩke na njĩra ĩngĩcogera rũmena gatagatĩ ka mũingĩ. Across the continent, we have witnessed a considerable increase in the use of social media platforms for advocacy and mobilization for civil action. This has resulted in the worrying emergence of coordinated and sustained misinformation and disinformation aimed at misguiding citizens, leading them to make poor decisions and fostering misguided perceptions of their governments. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩ kuma na mũtharano wa nyama ya mbogo itũũra-inĩ rĩa Soimet ward-inĩ ya Barut kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mbogo igĩrĩ gatagatĩ ka inya iria ikumĩte rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Nakuru kũrathwo nĩ maabithaa a kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Thutha wa mbogo ici kũrathwo, mũingĩ umĩrire kanini na kanene methaĩte na mabanga na rũhiũ na kana hiũ gũthĩnja mbogo ici o ũndũ ũmwe na kũinũkia nyama ciacio. Buffalo zimetoka, buffalo 4, na imeleta shida sana hapa Barut. Mpaka sasa bado ziko, moja imeangushwa hapo na watu wako katika hali ya kushtuka sana kwa sababu mambo kama haya tunakuwa tunashuhudia kila siku. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kutuma ujumbe wa KWS. Hata naona nasikia watu wako hapo, nafikiri kuna moja pia inasumbua watu. Siku ya leo tunataka kutuma message kwa KWS ya kwamba kazi yao ni kulinda wanyama. Kama kuna fence, mambo ya fence huko waweze kushughulikia. Tunasema hivyo kwa sababu wakati mwingi sana tuko na shida na watu wa KWS. Watu wakiingia pale wanatritiwa kama wanyama. Wanyama wakikuja kwetu hawashughulikiwi kwa emergency. Saizi tumepoteza watu wetu wameumia wawili siku ya leo na pikipiki. So ningependa tu niwaulize, fanyeni kazi yetu, kazi yenu, sisi tufanye yetu. Wamekuja zikakaa hapa juu, kuna mahali imekaa, zikakaa hapo, alafu zikaanza kukua wild, ikaanza kufukuza watu, moja ikatoroka ikaenda. Sasa kwa sauti endelea tu. Ikaweza kutoroka ikaenda ni kama inarudi upande wa game park. Nikarudi ni kama inaelekea upande wa game park, alafu ikaweza ikapatana na mama ambaye alikuwa anatoka kwake akiendelea shughuli zake, na ikamuumiza mguu. Kwa saa hii ako hospitalini anaugua mguu, anaitwa Rael Rono, ameugua mkono na mguu amevunjika na moja imebaki. Sasa sisi tungeomba KWS kama wanaweza tusaidia. Hatuwezi ambia watoto wakae kwa nyumba. Lazima tutatuma watoto waende kwa shopping centers. Tutafanya aje? Kidogo kidogo unapata sijui monkey iko hapo kwa barabara, nasikia monkey zenyewe ziko violent, zinaingia mpaka kwa nyumba. Tutaishi aje? Ningeomba serikali tafadhali msikie kilio chetu na mtusaidie. Hata sijui taona kitu nafanya. Chunga nyati yenu huko kwa gemu. Anaune achunge. Si nyinyi naandikwa kazi. Eh? Si hawa naandikwa kazi. Askari, kwa nini bana weka waya? Nataka umalize sisi na watoto hapa. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya gũtharanwo kwa nyama kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ, tũrĩ ona mangĩ nĩ ũndũ waku. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning claim. That's the clean of legends. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kohi huo murio. Machete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis. Anyama tureke tu kameruke nyumĩte kũraihu mũno. Nĩgũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩgũra mũcere kuma nja wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana na ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia gĩkĩro gĩkĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KALRO nĩ mathundũrĩte mbegũ cia mũcere mũthemba kana mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa maugĩte ĩrakũra na ihenya na gũkorwo na magetha maingĩ twarĩa twamenyithio nĩ Wainaina wa Kĩarie thĩinĩ wa riboti ĩno. Ona thengia wa arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ nĩguo mongere magetha ma mũcere gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mũcere ũkoretwo ũkĩgũrwo kuma na nja wa bũrũri gũkĩrĩkana mũcere ũrĩa ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana. Akĩaria arĩ mwena wa Mwea mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KALRO Eliud Kigere augĩte nĩ marĩkĩtie gũthundũra mbegũ mĩthemba ĩrĩ cia mũcere ũrakũra na ihenya na gũkorwo na magetha ma igũrũ. ũyũ. We import about 80% of the rice that we consume. We only produce about slightly less than 20%. I think currently we are production of about 250,000 metric tons roughly, and we are consuming about slightly over 1 million metric tons. So you can see the deficit is very huge. To be able to bridge that deficit, a lot of work has to be done, both in terms of expansion of the area and the rice, and also increasing production within the areas that have already been cultivated. To be able to increase the production in the areas that are cultivated, one, we must mechanize for efficiency. Two, we must use quality certified seed. Kigerera augĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ũrauma na nja wa bũrũri, rĩu akĩũria arĩmi kũhĩmbĩria mĩthemba mĩerũ ya mũcere. And as a research organization, we want to lead in the increase of both quality and quantity of rice to be availed to our farmers. Mwea area is almost saturated. I think the land that we have here has fully been utilized. That can be used for rice. A lot of farmers are producing rice there, but because there are no milling facilities, those, that rice ends up being brought here or it crosses the border to Tanzania. So the next frontier for rice production, which needs to be explored, is Taita Taveta area. There's a lot of land which can be potentially used for rice, maybe bigger than what we have in Mwea here. Kigerera arĩtio hĩndĩ ya kwamũkĩra macini cia ũrĩmi kuma kũrĩ rũhonge rwa IRI, akiuga mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana. Mwena-inĩ wa IRI kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Abel na Ismail, macini ici nĩ igũteithia arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu. It will be a big step for rice production. You can easily triple productivity and probably cut the cost by half if you really mechanize the operations. The farmers can grow very much large areas. They can have multiple crops per year. They can have 2 crops per year or even 3 crops in some areas. So mechanization is really the starting point for development. It's very important to move from all handheld equipments to mechanized equipments that can do what maybe 100 farmers can do in one day. No na kũrĩ ũguo arĩmi mwena wa Mwea makoretwo magĩteta nĩ thirikari kwaga kũmagũrĩra mũcere wao ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũikara thito-inĩ o ũndũ ũmwe na thogora wa thĩ. Nĩ kũũru Mwea ti kwega ona hanini, nĩ kũũru biũ tondũ rĩu tũrarigwo mũcere tũrĩire nĩ tũremirwo nĩguo, rĩu tũrorũrania na kamũtu ka ngima tondũ gwa kwendia tũtirĩ, ona ciana itirathoma tondũ nĩ twagire mbeca mũrĩithi. Tũrĩ aremere biũ tondũ ũrĩmi ũrĩa twĩ naguo rĩu Mwea ti ũrĩmi ũroka wa kawaida tondũ angorwo nĩ magetha tũrĩmĩrio na thĩ na ngũnia ĩrarĩmĩrio na 800. Mũcere ũgakorwo rĩngĩ ona ũkĩte ona wokĩte gũtĩmĩra 150 na rĩu thaa ici bei ona cia mĩcere ĩyo iguĩte ikagwo kona rĩu ona tũtingĩteithĩka tondũ ciũkĩte igakinya rĩu nĩ 20. Ndinoho mĩgũnda-inĩ ya mũcere ikoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi, thĩna ũrĩa arĩmi marenda thirikari ĩtangĩkĩra na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ. Na rĩu reke tũhũgũkĩre riboti ya mwanya ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ. Ikuũ na nguraro kumana na mĩtino ya gũtuthũka kwa mĩberethi ya maguta na iganda cia gas bũrũri-inĩ ti ũndũ mũgeni. Mũtino wa ica ikuhĩ arĩ nĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 3 na nguraro kũrĩ andũ matanyihĩire 200. No na thengia wa mũtino ta ĩno kana mĩtino ta ĩno, ahũri biacara no mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria biacara ici ũgwati gatagatĩ ka matũra marĩa andũ maikaraga ta waki wa inyuĩro cia maguta, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Na Gĩtau wa Wanjikũ nĩ atũharĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya, reke tũmĩthikĩrĩrie. Nĩ barabara-inĩ ya Lower Kabete mwena wa Spring Valley gũkũ Nairobi, na nyũmba ĩno ya ngoroba yakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka inyuĩro igĩrĩ cia maguta. Mbica no ta ĩno mwena wa Lavington mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya James Gĩcũrũ, kũrĩa tũcemanĩtie na Salma Kosla ũrĩa wĩikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ wake mĩaka 47. We've been having major problems, especially the petrol station here. The first thing they did was that they broke my wall. I did not even know that a petrol station is coming up. I was not even asked to sign anything, any document or anything. No rĩu kũrĩ na mburutha wa aigithia kũiyũkia mĩciĩ ĩmwe ya andũ na kwambĩrĩria gwaka inyuĩro cia maguta magĩkũĩrwo kwagarara watho wa waki. Wanaongea kuhusu kuuza already nakasirika zaidi sana. So hata wanaona hamna njia wanaweza kuconvince mimi. Kwa sababu maneno ya kuuza tu, because I'm a Kenyan, all right? I'm here to live forever. I'm going to die in this country. I'll be buried in this, in this land of mine. Kũringana na watho wa waki oro taũni itũra na icigo ingĩ nĩcikoragwo na kũndũ gwa gũikara kwa iganda na mĩhang'o ĩngĩ ya wonjoria na mwena ũyũ wa Lavington nĩ gwa cikaro cia andũ. When it comes to zoning, this is a responsibility of the county because you have industrial, you have commercial and you have residential. In certain instances, we've seen that it is the industry, in this case the filling plant, that preceded the residential area. So the investor came, they put up a filling plant, and then there was an approval by the county of a high-rise apartment, for instance, and we've seen this severally, that has come up next to a filling plant. So the question becomes chicken and egg, who came first? Na wagarari wa watho ũyũ rĩu mũciĩ wa mũtumia ũyũ wa mĩaka 76 ndũngĩikarĩka nĩ mũiyũro wa maĩ kuma kĩnyuĩro-inĩ gĩkĩ. My whole house was flooded, absolute flooding. We could not even stay in the house. We had to move out. All the furniture was floating. Imagine the expense I have to incur. Ũndũ ũrĩa ningĩ wacũngĩrĩirie rũgiri rwake rwa mahiga kũmomoka na waya ciake cia thitima kũiywo. There was a very strong retention wall, okay, and all that wall fell down in their excavated area, including my electrical pole and everything. And then when I asked him to fit the electrical pole, because we were without light, so I said, look, you are the one who told me that you are going to help me. As a result, I requested to come and do. He says, no, go ask Kenya Power to do it for you. The wall itself, I'm getting a quotation of 2 million for that, about 1.9 or something. Then still you have seen that I've already moved out. I've not even, I've moved my furniture and everything. My furniture was simple because you see I live in a very simple way. Ahithũrĩtie aigithia aya mahũthĩraga marĩtwa ma atongoria anene thirikari-inĩ kũmenderia guoya. Johnson Sakaja alitangaza with great pomp and show that, oh, we are not going to have any petrol stations in residential areas. Sasa ametumia ukuta yangu. Imagine it is beacon to beacon. Hata hajawacha nafasi. I also wrote to Eden Duale. And Eden Duale wrote back to me saying that nobody should use my name. I said, fine, but you know what, in the name of Allah, please help me to resolve this issue. At least they compensate me for the wall. I'm a struggling person. Gũkũ honge citiganĩte cia thirikari cikĩonekana gũikanĩria moko. As a regulator come at the tail end, the physical planning is approved by the county in terms of zoning. Then we look at the technical aspects of it, the environmental aspects of it. We are lead agent of NEMA. When it comes to environmental and social impact assessment, it's undertaken by NEMA with our approval. So if there's an environmental challenge as the one that you've said, we could be able to look at it as a regulator and be able to have mitigation measures. But these are issues that are looked at by NEMA before giving the approval, and also looked at by the county before giving the physical planning approval. We don't regulate gas filling plants or anything energy related. It is EPRA that gives them, you know, certification. And we need a better working arrangement where there are regulatory bodies that have, you know, the need to work with a licensing authority like a county government. Rĩu Salma na mũirĩtu wake nĩ macakaĩte makiuga kĩnyuĩro gĩkĩ kĩa maguta nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. I'm so much worried because you see the other days there was a fire in Embakasi. Ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ abithaa mũnene kuma rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ Jasper Omwenga. In case we have a fire outbreak, you know, that is a highly flammable, those are high flammable substances. Mũtino wa mwaki ũngĩkahanĩka ũgakorwo arĩ kĩririkano kĩa mũtino ũrĩa wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2011 gĩcagi-inĩ gĩa Sinai gũkũ Nairobi thutha wa mũberethi wa maguta gũtuthũka na kũnyita mwaki ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ makĩria ma 100 na nguraro nyingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Daniel Kiptoo ahithũrĩtie tiga inyuĩro cia maguta iganda cia ngasi nĩ ũgwati ũngĩ mũnene. It's an issue of safety, but for petrol stations it is minimum, it's low to medium risk when it comes to residential areas. But when it comes to LPG filling plants, the Kenya standard is to have a radius of at least 70 meters between any residential area or commercial area from an LPG filling plant. But the big challenge when it comes to enforcement sometimes is more of a wider conversation which we are having with the Council of Governance and also the executive. This is a yard, an illegal gas filling yard, which had not been licensed by the Energy and Petroleum Regulatory Authority, but then they continue to operate in such a residential area, high density area, and it's quite unfortunate that it has happened. Just showing how sometimes we have weak enforcement institutions, and of course the element of corruption. Gavana Sakaja akiuga wagarari wa watho ta mwena wa Muradi niguo ucũngĩrĩirie mĩtino ĩno. An ongoing court matter where the county, EPRA, I think the ministry A number of us have been taken to court for compensation. Tiga mĩaki aikari hakuhĩ na inyuĩro ici cia maguta marĩ ũgwati-inĩ nĩ ũhotekeku wa maĩ ma ithima gũtukana na maguta. Hata hatujui sasa nani maji pia itakuwa contaminated au nini, mimi sijui hiyo. In case we have underground leakages of those tanks, this water can reach the water aquifers, and this can be dangerous to people using underground water sources from the wells and also from the boreholes. There are risks of cancer, there are risks of bronchitis, respiratory problems. The waste oils are not properly managed. Then they also pose a serious problem to people in the neighborhood. Science has shown that most of those substances contain potentially carcinogenic substances. Kĩrĩro gĩa Salma no kĩonekane tarĩ kĩa mũndũ ũmwe, no ũyũ nĩ ũgwati ũthiĩte na mbere na gũkũrĩra Akenya aingĩ maitho gũtarĩ mũndũ ũkũmateithĩrĩria. My heart is paining and I'm shedding blood tears. Ninatoa machozi ya damu saa hiyo. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari makĩenda thirikari ĩrũmĩrĩre watho na kũgitĩra Akenya kumana na mĩtino ya mwaki. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria. Asante kwa